ngirora nikio ngirora uturo-ini waku kana maundu ma uturo waku nigetha no hote gwithima nima umenye kana we haria horu kana rorete haria hega macio no tukirora muthenya wo mothe twina Jane Kiruthi wikorwo ni kwenda kwaranĩria na ithuĩ namba itu SMS ni 2288 kana no thi Facebook page ya Inooro TV kana yakwa Njoroge wa Githĩnji kana no ikona ya karu ikona karu karaguthumbura ndumira nigetha tugerie gucaria kihonia tongwiraga kwaranĩria ni kwenda na tugutua cira muhoro gwaku Jane ni kwega fiu Njoroge. Yes, good morning. Good morning and nice to see you. Nice to see you too. Na ndona andu kimuno ni maragwetereire muno uke. Fiu. Ni ndona andu nimegwetereire na makuragio ri kinyari. Thank you muno. Kuria Keno muhana atia? Keno tutire na oru no turarigita andu Keno Hospital. na Joe kamweke gaka geithie colleagues akwa othe a Keno Hospital. Na ningwika kaundu ka mwanya. Last week ni twa celebrate akakiria nurses. Na ningwenda njokerie ngatho nurses a Keno Hospital ni uria marutaga kende mere they are good egukorwo wi hau uikarite hau ungikorwo meciria maku ti mega ndungihota ku perform ndungihota guikara gwaku mucii ndungihota gwika maundu mothe na mutaratara uria wagirire koguo o mundu ni tuhunjagia tukauga atiriri ugima waku wa meciria wi bata o ta uria umenyagirira ugima waku wa mwiri tau ni nyonaga mundu ario ni mutwe ni atengeraga ringi agathi kugura painkillers aria angi magathie thibitari ringi wina gathina ka mwiri ni urathie thibitari o uguo niguo ubatie kuoerera ugima waku wa meciria ungikaigwa meciria maku ni mahotomu kana ni makuhinyiriirie ri he njira iria ubatie gwika atia kugera irie ri he njira iria ubatie gwika atia kugera niguo uhote ku manage kana gukorwo na ugima mwega wa meciria na tukiambiriria Njoroge ri nigwenda njire andu thiini wa niguo ugima waku wa meciria ukinyanire he maundu ta matandatu maria tugaga ni priority ubatie kurora. Number 1 na ni otukaga physical reke tuokirirwo mbica nigetha tondu wanjira hena githiuri kina maundu maya mothe matandatu etagwo wheel tumitaga self care ya mental health niguo umenyerere ugima waku wa meciria ri ri ambagiriria ni physical ni riri ni tuge ni uramenyerera ati warwara Njoroge kana korwo hihi ni ugikorwo na ka underlying condition ta sukari kana pressure no thia thibitari tondu the moment warega guthie thibitari uria guthiaga na mbere wikaga atia uthiaga murimu ucio ukaneneha na ni gukurehera stress. Number 2 physical care ni ubatie kuri uria kwagiriire na ngiuga kuri uria kwagiriire ni healthy balanced diet ati ni uraria carbohydrates ni uraria vitamins ni uraria proteins niguo ona boost immune yaku ya mwiri. Immune tugaga ni riri ni hinya waku wa mwiri wa kwigitira na mirimu koguo kindu kia physically kana physical ni uhoro wa ugima ni kimwiri giki kimwiri giki no na kimwiri giki kia outer body taru ona wathie thibitari werwa atiriri acai BMI yaku ni batie gutwarana na kilo ciaku ndukoe ndagitari ucio ta oyo noru waku tari undu moru tondu ni amenya mathina maria megucungiriria wa ku lose weight koguo no kinyo umenyere nginya ki fitness mwiri waku weight yaku undu ucio ngiri ni ubatie kumenyera nginya tuge ringi ni njira andu meke exercise na exercise to kinya ate uthie ugatubire to kinya uthie gym ona ku walk ona guthi na maguru no kinya uthi na maguru na nikio tukaga atiri kumenyerera physical care ya mwiri waku ni ta kumenyerera ni undu mwega wa kumenyerera kinya mental health yaku tondu hau niho hambagiriria na hindi ciothe ona physical ni ubatie kinya gutheraga ni njiraga andu atiriri ni uguo tariu itagwo first impression muona Jane tha iciri ahana atia ingioka haita canurite njuiri kana njuke ha ringi hana mathogothanio kana njuke hana night dress ni kuonania haha ndire sawa na nikio twiragwo atiriri no kinyo korwo kinyo umenyerere ugima wa utheru waku umenyerere kiria marona niguo andu riri by the way ona andu mamenyaga meciria maku ti mega kana ringi ni uhotomete meciria kuringana uria megukuona tumitaga first impression ungiona taru niyo ni njiraga mundu ukiuma wone ni wariganirwo kuruta mutoki uria atumia makomaga kana ringi ni wethamba ni wekira thuti Njoroge ucoke ni wariganirwo ringi oimana tari na wikirite thogiti na gicano kirio thiini wa njuiri ni ubatie kwimenyerera muno tondu ni kuonania meciria he kaundu karaguthumbura ta address ite nikio rora ni urariganirwo kana ni uratuika distracted gwika maundu maria wagiriire undu ucio ngiri ni ubatie nginya riri yani environment uri uraikara ni ubatie kumimenyerera tondu taru ni ndunginjira ngirathi ni kuire
ya rĩngĩ ya ũkũnyua maĩ ngirathi ũmĩtige nĩ gũgũtihangia kana ĩtihangie twana tũrĩa tũkũi mũciĩ koguo no kinya ũmenyere maũndũ mothe environment nĩguo ũmenyere physical ndũgatuĩke hearted physically no kinya ũmenyerere ndona wandĩkĩte nginya mũndũ no athiĩ massage no ũmenyerere maũndũ ma physical intimacy ta kũgeithia kũhagi yes na hau nĩ hakoragwo hehega mũno angĩkorwo he kĩndũ na nĩ gũkoragwo na mũthenya wa thĩ tugaga International Day of Hugging hĩndĩ ciothe ũngĩka embrace nĩ mũndũ no wambaga kũriganĩrwo nĩ kila kitu ana angĩkorwo rĩngĩ he ũndũ gũkũgiaga nĩ ũriganagĩrwo gũthiĩ ũnyitĩtwo niĩ ta rĩu angĩkorwo he ka feeling njiguaga kega mũno nĩ gũthiĩ nyitĩtwo guoko gũthiĩ ũnyitĩtwo guoko mũndũ nĩ aiguaga wega mũno beat nginya nĩ mamu wanyu niĩ ta rĩu rĩmwe nĩ thiaga tũkĩaria na my mom ndiramwarĩria ndĩmũnyitĩte guoko it feels good nĩ kuonania nĩ tũra connect na hĩndĩ yore nĩ ũkoke nĩ ta kũmasajwo ũrĩa ũraigua nĩ ta kũmasajwo meciria maku ona ta rĩu ona kana gaku gakaragĩria ũturĩtie maru nĩ kuonania nĩ ũrakamenyerera na ĩyo nĩtũmĩtaga kĩrĩa physical care ya mental health haya ĩyo koguo nĩ twarĩkia ũhoro wa kĩmwĩrĩ gĩkĩ tũrathiĩ kĩngĩ tugaga nĩ psychological psychological nĩ rĩrĩ ta rĩu nĩ ũbatiĩ gũkorwo na self reflection self reflection nĩ rĩrĩ ũkamba ũgacerera kamũtũrĩre gaku wacerera kamũtũrĩre gaku ũkarora nĩkĩ kĩhĩngĩcanĩte nĩho ũbatiĩ gũcenjia thĩna ũyũ nĩ wokire ndaũtuithanirie atĩa maũndũ maya me mbere yakwa ngũmeka atĩa tũmĩtaga self reflection nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ tondũ hau nĩho ũbatiĩ gũceraga kaingĩ nĩguo ona ũkahota gũikaranagia na andũ arĩa angĩ ũkahota kũmenya kĩrĩa ũkũdeal nakĩo ũkahota kũmenya gĩkĩ ona gĩtirangia mostly psychological nicio onaga mostly nicio icungagĩrĩria nginya andũ aingĩ kwaga kwĩmenya ũgakora nginya nĩ ũrahinyĩrĩrio tarĩu ona gũkũ wĩra-inĩ ũngĩkorwo ndũrarũmbũiya kĩrĩa physical care ya mental health yaku psychological care ya mental health yaku nĩ wonaga nginya rĩmwe nĩ watuĩka distracted na ndũrahota kũdeliver nĩkĩ tondũ ndũrahota kũmenyera maũndũ marĩa me meciria-inĩ maku maũndũ marĩa me mũtũrĩre-inĩ waku maũndũ marĩa mothe ũgũcemania namo maũndũ marĩa batiĩ gwĩka o mũthenya na psychological tugaga atĩrĩrĩ most of the time he handũ ũkinya ũkona mũtũrĩre-inĩ waku nĩ wahatĩrĩrĩka mũno mwĩcirĩrie-inĩ nĩ wega mũno na nĩ ngũhinyĩrĩria andũ nĩ wega mũno gũ seek help ũgathiĩ psychotherapy nĩyo twĩtaga na rĩtwa rĩngĩ counseling no arie na mũrata tarĩu nĩ njĩraga athuri atĩrĩrĩ to nginya ũthiĩ ũheane thĩna waku na nĩ ngwenda hinyĩrĩria andũ arĩa maratũthikĩrĩria ona ũngĩthika kurubu-inĩ na ũkorwo na thĩna na rĩngĩ ndũrĩ na mũndũ wa gũtrust taheana rũgano rwaku tarĩ mũndũ wa mũndũ ũngĩ ũraheana wone nĩ ũgũteithĩka opinion kana mawoni marĩa andũ acio mekũruta kana mekwaria rĩ no magũteithie no nĩ wona we ũkwaragia rũgano rwaku no waheana na tarĩ ngerekano ya mũndũ ũngĩ ningĩ kaũndũ kangĩ ngwenda kwĩra andũ ũngĩkaigua ti therũ harĩa ũkinyĩte nĩ ũraigua wĩ handũ ũbũrũtĩte meciria maku ti mega haica matatũ mũndũ ũrĩa mũgũikarania nake mũhe karũgano kwĩragwo you talk to strangers tondũ to nginya by the way nĩ haritũ mũno gũtrust andũ othe rĩu tiga rĩngĩ psychotherapist kana rĩngĩ arĩa tũkĩrũmbũyanagia mathĩna ma meciria nĩ hinya mũno nginya gũtrust arata aku no it is very healthy na therapeutic kwaria nginya na strangers mũndũ ũkamũhe karũgano na hĩndĩ ĩyo ndũmũĩ na no ũthiĩ nginya umĩte tuge Mũrang'a na umĩre Gĩthũrai wahona nwaria na stranger na ũndũ ũcio rĩu nĩwamenyera psychological care ya mental health yaku koguo na njĩra nguhĩ ũngĩrora mwĩrore-inĩ he gĩthirũrĩra tũracokeria na nĩngwenda gĩcokio rĩngĩ nĩgetha tũkĩone wega gĩthirũ gĩkĩ kĩa mbere tuma na ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa maũndũ megiĩ ũhoro wa physical kana maũndũ megiĩ ũhoro wa mwĩrĩ ũyũ tuonaga ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ ũhoro na twarora kĩmwĩrĩ gĩkĩ tũkorwo nakĩo kĩa nanja nĩ gĩbataraga gwĩkwo maũndũ matiganĩte na tuonio ũrĩa mũndũ angĩkĩmenyerera tũcoka rĩu tuoka ũhoro wa meciria na meciria nĩmo matwĩra ona mũndũ no athiĩ ehe handũ keheri-inĩ nĩyo ndĩrona meditation yes kana no ũkorwo nginya na gabuku andĩke handũ wĩigagĩre tũmaũndũ tũmĩtaga journaling na reke ngwĩre angĩkorwo he ũndũ mwega wa kũrũmbũiya ũrĩa ũraigua nĩ hinyagĩrĩria most of my clients ndĩmeraga nona wokĩra rũcinĩ at the end of the day angĩkorwo ndũngĩhota kwaria na mũndũ thiĩ wĩke kĩndũ twĩtaga journaling kwandĩka ũmũthĩ nyingĩrire matatũ conductor anjĩra ũru how did I react to that conductor ndathiĩ wĩra-inĩ mũrwaru mũna anjokeria ũru ũguo nĩho hakorwo hakuĩte mbũri tatha tondũ ithuĩ ũrĩa tũmbĩtwo twĩ human beings rĩmwe maũndũ marĩa matũkoraga rĩmwe nĩ matũoverwhelmaga yani magatũhinyĩrĩria mũno na nĩkĩo tuga atĩrĩrĩ emotional care nĩguo ũkũmenyera mental health yaku angĩkorwo nĩ kũtheka njoroge theka biũ kena angĩkorwo nĩ kũrakenwo kena guoka nĩ kũrĩra angĩkorwo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma kũrĩrwo nĩ kwagĩrĩire rĩ angĩkorwo rĩngĩ nĩ wangĩkorwo nĩ gathĩna nĩ wakuĩrwo kĩ rĩra
ni kwagiriire kurira ni wega mundu gutuika emotional. It is very healthy. Ni kwagir by the way ni uri uraigua no kinya witikire uguo uraigua utangitikira ndungihota guthi to the next level. Kugo emotional care no nginya na emotional care by the way ri ni koragwo ina tau ni njiraga andu ukikenda kuiganiria emotional care yaku turi anini ri ni twareragwo na tunyau kana ngui kanyau kanini ri ni kendete guthakia mundu kuguru-ini muno etagwo candling. No oe karurigi wabi ona we muthuri mugima by the way na hiyo ni gukuhoreria meciria na ni gutuma utuike stable kinya emotionally. Oya ona ko ni rurigi rwa kiratu ambia guthakia kanyau kau kanini uguo tari githiururi thakia kagui thakia ngui mikirie mubire kurehere iyo cuddling ni tumaga utuike relaxed emotionally. Na ni turuga ni kiemwe biu athio karie na ng'ombe riu hare hangihitana ni ng'ombe ngi kwariria tondu ng'ombe ngi kwariria ni kuonania gatongoria riu we nduri guku. Yes no miaririe mire na mene tukiheaga ng'ombe marito mire we Nancy no kwania mai me hau niki urenda ng'ombe ndutwirire mahuti na undu ucio ni practical muno gicagi-ini na ni njeraga mundu kwanja athuri na atumia ngona maica guku ni marakuhe stress guku town tengera mucii gicagi onoko ni we weekday kana oko nduri wira oko ni ta Saturday thi waririe mburi kuu na ng'ombe ukuigua wega muno uko massage emotional care yaku. Yes haya ni twarikia turikirie twajirie physical tuka psychological tuka emotional tuthie dirisha ngiriku tuthia spiritual. Thiini wa muturire maundu mothe no nginya ma balance niguo muturire waku ukinyanire na tutingitiga spiritual ni tugaga ni mawitikio maitu na one he kindu ngienda andu kindu kihatiriirie andu ingi muno ni maundu maria ringi wekirwo ni maundu ringi wanona ukaga gu forgive. Nie ni hinyagiriria andu ungikenda kinya gukorwo maica maku makome free tumita free mode kwa ruga ya mta learn forgiveness. Ate maundu wekirwo tau nie kaundu ndekirwo ringi ni mami ndi form 4 ni ahurire ni anjigireire kigenyo ate ru nduire nguite kiundu kiu ni gia kuhinyiriria muturire-ini wakwa ni kugiria thi na mbere murata ni agucukire kana ni agucambirie ru uturi o hau ciaragio cio mundu umuthi rucio ikario ciongi eherera forgive and let go. Undu ucio ngiri spiritually angikorwo ni kanitha thie mahoya tusitaga mahoya jumuiya ngwataniro icio ciothe miaki metaga district kuma metaga oria mumitaga nyitanirai kuma metaga cell kumetaga yes nyitanirai icio titago spiritual care na hindi ore ni utuikaga spiritually nourished. Mundu ucio wa care ya spiritually ni atuikaga yani ni hotaga go take care of that na spiritually oko ni ndiraigwa guthikanitha na ringi uthomaga ga TV ni sawa mundu tugaga mundu atua matua make okorwo ringi ni guthie nyitanira ni handu mena tariti wa thie uko menyaga no maya ringi twiragwo ruta okorwo nduri tiga kuruta no okorwo wina cio ruta ukoragwo ukimenyerera mundu waku wa na thiini to hesa he bata uyu wariri na njira nguhi ni ndanyita uguo mundu ngigaga ati ndi wa kiama kina taru nginya kanitha-ini gwi ciama ukaigwa ndi wa CMA ungi ndi wa SOA ungi ndi wa Mother Council ungi ndi wa it's very important. It is very healthy by the ukoragwo ukimenyerera spiritual care yaku na ni njiraga atumia mostly kuona ku andu ni kuo mahonagira tondu ni uguthire ngi mwaririo tau ni gukorwo na seminars thie attend seminar icio thie githomo kiria kirathomithanio ku ni kuo thio kimenyaga tundu tuingi na mundu ucio wa spiritual care agakinyaniria na niguo turauga atiriri mental health ndingikinyanira itari na spiritual. Haya tareke twambiririe physical tuka psychological tuka emotional tukita spiritual reke ndiuria atiriri mundu akwenda mahuthagira spiritual kuhitha mathina ma meha mbere matatu. Yes na mundu na gathina karamugia fiu no athia kanitha kugeria guka mask no kario ni kurira andu nitakoragwo ukiurira thina na reke ngwire postpone mathina thiini wa muturire ni gutumite andu ingi meke maundu moru muno na mostly na depression ikaingiha muno tondu reke ngwire angikorwo he undu wahanika thaa ici wage kuutwithania rucio ona wakomoka ukoro hau koguo ori rathi ugi postpone no menye umuthi ukuhanika gondo rucio gukahanika onge rucio rurungi gukahanika onge koguo ungiaga gwika atia kumenyera maundu mau mothe we at the end of the day niwe makahinyiriria. Twamba twamenyerera mwiri witu twamenyerera meciria twacoka twatwira twiugie maugu maitu tumonanie coka tuthikanire kana tukorwo na handu twina ngwataniro na andu aria tuthikanitha pasi haria twina witikio umwe na handu turahota kunyitanira kiwitikio riu tucoka tuthie haha personal na hau no go insist muno tondu kenjuge
personal maundu maku personal andu ni maremirwo kumenyaga ni ubati ukona ihinda riaku ria gwika maundu maku. Yes, wina family, wina wira, wina biashara, wina kiria giothe, no ni ubati ukona ihinda riaku personal. Na ihinda riaku personal ri niro wika tu maundu twaku. Angikora ringi ni kuongerera githomo, ukongerera githomo. Angikora ringi ni kuran urenda gwika kaundu keru, ugeka we wika. Angikora ni kuhuruka, wina time ni ubati ukona time iyo yaku, tumetaka me time. Yani at least ukorwo we wika, ndurenda hatiri ndurenda gwika, no kinya ukorwo na ga time kau gaku. Undu ucio ungi, create time for friendship. Njiraga andu mundu uria uikaraga wika no murogi, no man is an island. Ni ubati ukona arata, create time ya arata aku. Ona korwo ringi ti mahinda manene ri, in a month or in a week, angikorwo ringi nduri busy ri, ni urabatara gu catch up na arata aku, tondu no kinyo tumetaga sako. Muturei-ini waku no nginya ukorwo na gacako, na arata aku no makorwo mari andu a family yaku, to nginya te makorwo mari andu a nanja, no makorwo me ciana ciaku, no makorwo muri aria muciaranirwo nao, no mukorwo mari andu a kanitha. So no nginya create time ya go connect na andu acio the niyo tumetaga personal. Alafu re personal ri ni njiraga andu mahinda ona no ikare ni njiraga gutiri undu mwega njoroge ta guikara we wika, na guikara we wika ri ti selfish. Tondu ringi no igua andu makiuga oyo nda guikara ika ndarenda kunyitanira na andu, ni ubati ukona kahinda gaku we wika ga gwita tumicemanio twaku. Ukeita we niwe niwe metagwate niwe CEO, niwe manager, niwe director, niwe manager na niwe riri niwe cameraman, niwe cameraman. Yes, na niwe director ya kila kitu. Ni ubati ukona kahinda kau. Na undu ucio uko ukimenyerera kio twitaga personal care. Na ni ubati nginya kumenyerera your personal boundary. Ende ori personal boundary yugaga atiriri ti mundu wothe ungiuka atonye murango atonye muturire-ini waku tari kioro araingira. Ona okorwo ni mutumia waku we muthuri, ndubati ukona personal boundary ati we ri ndubati kuma haha uingire haha ni itari ready kana itari comfortable kana itari prepared ati no kinya uingire. Yes, koguo na neno ya personal ri ti ndikwendeka tari gwitia ndiretia asa akire we gutua matu tiga ndathi handu hindio ndina me time niguo thimu irahurwo ukona ndukwenda kuoya thimu kaide kau niguo kwenda ukorwo nawe gaku we wika no akorwo ndereba wa ambulance niguo fati kuoya thimu kana it is matter of life and death no agikorwo it is not matter of life and death agikorwo ti nyumba irahia you are tribate kuoya thimu kana kwaga kuoya na nikio tugire atiriri iyo personal by the way kwaga mahinda maku ni wona kinya andu ni matwikire ni manogire mundu kinya ni araheo wira ni araga gu concentrate ni aratwika ndari na direction niki ni tondu no wagire kwihe kahinda kaha gwicokaniriria na athuri ri by the way reke njariria atumia na matukuwe wega uria athuri mombetwo ri ni makoragwo na ndanaigua karugano gaka muno reke tuma educate umuthi athuri ni mathia handu twitaga caving ni enda guikara wika no hindi yo niguo atumia maugaga atiriri asa ungiona ngireire no akorirwo he kairitu ombete na ni kuombana kana he handu aracera kana he mundu mararia nake nikio atarenda kunjariria kana nikio atarahe attention the moment kana ihinda riria urathi umutengeretie kana umukinyirite niguo mekaga atia niguo mathia fara we meherete hindi ginya we mutumia we he kahinda gaku kevika it is not selfishness we he kahinda gaku ga gwikaga atia ga gukoragwo we wika ona mundu ni magathie maguru ugathie tu weherere ginya environment iyo ya mucii onoko guthi by the way nowadays ginya haria tukinyite ni turera andu waigwa ni urenda guthi handu we wika ona urare handu we wika it is very healthy wambe weherere the normal ni iratucungiriria andu magie depression ringi maundu maingi nduri wagia bureki ukiraga rucini ugakama ugathie mugunda ugoka karuga ukahe nguku irio ki rimwe ehagirira the normal gia na time yaku ya kuhuruka niguo hote kumenyerera ki hote kumenyera personal care yaku ni undu wa mental health yaku yes he mundu ajira atirire tagwo John wa Tulito Gardens athitaru kure gwake Tulito Gardens araria na mahua yes wagiguthikagiriria ndegekirite kiria na araigua ruara shout mahua kamera we ihua ririo nawe no kiruki nikiega niki it is very therapeutic na ni healthy muno by the way na ungikona mundu akiyariria na bara tiga kuga ni muguruki asa mundu ucio ni kamucemanio areita niwe niwe CEO na niwe manager na ni hindi me mucemanio na guku thiini andu by the way no ngethikiriria taru na uthi mugunda niguo athuri makiyariria na atumia ni very healthy thank you yes haya iko ina we bafu
ona oyo kwanja niyo yagirire makiria ukainaga ukaragiria moko maku ukaragiria uthio waku ukariria maguru maku. It is very healthy. Na tugire atiriri na hindi no wagirie kuhoria thimu wagirie gukorwo we on your own ufati uko we wika na ni very ni tukumera ona ugikorwo we wika reke andu mamenye kuria uri ningi tutikono wambe to gatheti ni missing tondu kwi andu matikaga advantage akagwo Friday hwaini agacoka Monday agioka guthibira aca tio turauga andu ni maramenya hari uri we safe no ni wenda gukona kahinda gaku especially ara maikaraga guku Nairobi thithi ya gicagi ugaikara ku we wika na reke andu aku mamenye ndi gicagi na ndenda gukona kahinda gakwa ndi wika tuthia muco nigetha coka twike recap iyo engere the professional na hau no horu no mereke ngwire mahinda maria maingi tukoragwo twi awake tukorwo mawira-ini maitu na andu mostly ni maremagwo ku separate wira na mucie nawe na ni kuhinyiriria andu angikorwo ni hinda ria kuria na wira-ini ria take a lunch break. Yes, take a lunch break. Oko ni tea break, take a tea break. Reke inde mwire wira ni ukaga wira no nduthiraga no we no uthire na mwire ni ukinyaga handu especially wa kuwa maundu maingi meciria-ini maku ni ugwitagia break ya lazima no ugwetia break ukarwara homa ugaturwo ni mwiri nduramenya kuria kuragutura ugaturwo ukaigua mutu uraguturira ngaguku ona wathi thibitari to ni tumona kuria Keno hospital nduramenya kuria arwarite ona thimo ucitire kironeka no ni araigua ndari sawa sukari we sawa ndakona ide underlying condition no ni ki mwiri ni wamwitia break to ni munogu koguo ri personal take a personal care professional care kwenda matoyaga rutha wakora mundu aturaga uguo ndarenda guthi rutha na ni magia burnout na nikionaga mundu aturaga bita wira-ini aharas oko ni supervisor aharasaga andu othe ndakona undu mwega wikirwo yani ni tondu ni munogu ni ateki break ya guthi onako ni leave ti holiday huruka onako ni wiki cio igiri okoro ringi ni kuria ni hinda ria kuria ria okoro ringi ni hinda ria guthi kwaria thi warie break take that break tondu ni very healthy undu ucio ungi professional wira wake wa Inoro TV Njoroge utigae guku kiinuka ukaurokera rucio rucini mwina Kamau tiga gukua wira wa Inoro gathi naguo mucii ni ugukunogia ona ninge wira wake no hospital de utiga hau gate ni ngiumira ngaucokera rucio rucini ngingira kihingo-ini wona wainuka na wira ni ugukuhinyiriria meciria undu ucio ungi hota gwika atia professional angekorwo ringi no kinya thie training thie attend those trainings no kinya ugathoma workshops icio twitaga motivation no kinya ukamenyaga irathi atia au ni kumenyerera ni kumenyera professional mental health ni ndaciona ni ndirisha ithathatu ya mbere ni physical njire tumenyerere mwiri witu mwiri witu na wanjira mundu no athie ka massage no uthie no wikire gakuo kega kindu kiria andu marona na ukehaka maguta ma gukama ugacaina wega kiria kwa afford no ndugakirie limit wacoka wanjira toima hau tuthie psychological turore meciria maitu meciria no kinya marorwo muno tondu meciria maku matari sawa ndungihota kuruta wira nduri mundu we uri ofatie gukorwo koguo no kinya umenyere psychological wanjira mundu igwa kugiriria na we mundurume emotional ni ukugiriria kana ki reke ngwire ona ni ufatie rimwe ona waigua he kindu magikupresete oingira ngari yaku kahiga ukauga bu we thiini wa ngari yaku it is very healthy we mundurume tondu ndoya mundu uhure ni uguthi borithi mwigaga wai ona no ndimere atiriri aria tarua na kugwitu gicagi nyumite Gatundu South we ruwi rwitagwo Thiririka thie Thiririka na kuu githaka-ini rikia mai maguru mai-ini na kamuti uguthage uguo mai ni very healthy kana uthi kundu swimming pool gutikona andu weekdays ti urikie mai na wambie kwariria mai ikagia mai uguo kana gucabacabia takana reka guthaguthaga mai kirai tumaundu tutu tuovarukaga ri ni tumenyagirira our mental health correct hani twarikia meciria twambiriria mwiri tuoka meciria tuoka maundu ma emotions twacoka tuoka ki tuoka spiritual ni tugire thie kanitha nyitanira na andu ngwataniro ki charitable work maundu mau mothe ika na weka uguo ukoragwo mundu ucio wa thiini wa spirit yaku ni fatara kunorishwo na igana igiga satisfaction weka maundu mau kunyitanira na andu jumuiya kuina kwaya ki maundu mau mothe hacoke tuthie personal
personal wimenyagirira space yaku gea time na arata tia kurangarangagwo Yes. na ugatia kurangaranga space ciene tiga na riri na tiga kwenda kwaria ndeto ciene na tukwenda tukirire andu aria othe maragia ndeto ciene conokai muno na ciaku imenyagwo no yes haya coka riturigiririe nayo wanjira professional ngo ndaigua ndanoga ngera munene wakwa he wiki imwe thie ngaikirie it is very na heavy hindi yo ndina kuurire ke huruke mundu wakiria mundu othe uturiragira akareka atiriri kahinda gakarigiririe ruthari ke huruke tau ndi ndona kama wathiete live ni athia live haha ni ukumuria to ni eguka ni kuri ona ni gukaroka okay ni sawa it is very healthy kuya a break oya break thie huruka ta imagine kama uage swim it is very healthy yes reke ngwire aria andu mekwiragira mauga tondu kurikia mathaa maitu ni mathira umuthi githomo ni kiagira muno u ni mwarimu giteru kiu kiuma githomo haya njoroge ngeithiria madam Jane kiruthi muno na mpenda sana over her great wisdom and actually she's my role model onu mundu gitwa maina wa famwe kuria Mareira thank you haya mundu kiwajira very wise words from that counselor tawo Pastor Charles While himo nake cigo nditwe agikiria tumbuthi ni mundu mwega muno ni mundu ngenda mumenyane haya mundu gakajira Naftali Karimera tell Jane to explain how to do the list how to do list to do list yarere demanding issues that align themselves in someone's lives tarogitwe na urgent necessary emergency important and immediate tucietaga priorities ni undu uriku ubatie gwika mbere tondu ti mundu mothe ubatie gwika tha icio njoroge he mangi ona ngiona riri I can do this after 1 week it is not an emergency nikatwiragwo priorities tucita make your priorities right mabange maria urgent na maria ona no wike in a month kuguo tika kwigumira na maundu maingi kinya ukaigua to njiguaga ungema narrow down ni matuikaga urgent na pressing yes heka ndo koga guthumbura urendwo wike not urgent no heka ngi ugakongea gwika tha ici ni ukugiria nginya ukahota gwika kareka tari urgent na nikio tuga atire you prioritize no nginya you make priorities okay yes ni wageithio ni mundu gitwa ngige wa Kenyaite ndakena muno kuma kuria Edarasha ni ndamuona muno very nice words haya njoroge njuriria mugeni atiriri mundu ina mathina ma mbia ri agire guthibitari kurigitwo kana kuhoerwo kanitha-ini kiu ndi kiuria kiega muno na netawo njoroge waturuka ndere kuria kundu witagwo Eldoret na riu ri ni tukwenda twariria andu thaisi maisha ni marituhite muno na no nginya andu ma adjust tiga kwenda kuhaica uriri wiriko-ini angikorwo ringi urahota ku afford kindu thaisi ri is it necessary ni kindu kia matters of life and death angikorwo ndurakibatara thaicio reke gitige kukuhe stress live live according to your means within your means tiga kwenda kugura kiratu kia 5,000 no ngia afford kia 200 rafa ikara hau ri ikira gikia 200 yes nigetha rucio gahota gukinya kwa 5 kana kwa 2,000 no tige gutengerania na andu by the way andu mangihota mundu ikare muturire wake na iganire tumita contentment ungihota kuiganira hari uri ndungigia stress no tige riri kwigerekania na andu riu ni ingiuga ngutwara kiria tha ici njoroge ingiuga ngutwara Land Cruiser tha ici ndingihota yes mundu rajira atiriri please help a father of 2 grown up kids ambao ni a girl from a different mothers na wana unite to beat him ni maramuhura yani ciana cia nyina omwe na ni ciana taru muthuri ciana ciake ciunganite kumuhura na kumuhanda uri tugaga he kindu gitagwo morals niguo hakinya ha muthuri oni ekuhurwo ri ciana ici ireretwo atia tondu mwana angimenya ni ta wingimenya baba itu niwe unguire kirathimo ona ndingimucokeria ona ndingimuruma ona ndingihana ta ngumuhura andu ni mekwenda meke atiri memenyerere muno especially ciana ici nini na andu mathomithio mutugo I hope ni mugikuyu mugikuyu ni oi ati kirathimo kiuma kwi muciari na hindi ria muciari agirika ni undu waku uri thukumaga mbeca no ngiko wi milioni ya igathi na rui hatiri undu ugeka ugaciara ciana the same way urahura baba wanyu no igakurumia haro na ndukanuge mathina maumire ku ni wahandire mbegu iyo koguo ciana icio ni gubatara kwaririo kireke mucitoro kama unio kana ni kurikia turarikia mathaa maitu ni mathirwe kaingi wonaga mundu ni agaga space yake tondu hindi ciothe wehugura hatiaga mundu na ni kwenda ringi wika kaundu wi wika wehugura ugakora taru kwenda gwikara mucii ndeka igiri kana gagoka weto wathi bedroom kwenda kugiriria buku tene me time asa uga hario ri ati ona wahurirwo thimu ri ke mamenye
naona yapagiriria na trust na trust ri mutrustanite atia tondu hau ningi hau ucio niyo ni ndeto engi ngiko mundu agu trust no hahitane muno thengi muno kama uri kiri kimwe turikiririe kwega fiu kama ndaigua mwagweta twakugweta tauma haha ni tugukuonaga ni uthia break ni urabatara break ni ngithia December good December ri niguo njoya rutha ngathi ciumia ithatu munjagaga tondu ikoragwo Kenya thiaga Seychelles na ngathi Sharm el Sheikh kuria tuthiaga maguru tutari na iratu gwakinya Ngaime toria ndagitari Hamisi Kote aratwirire ukaigua wega mwaga kunyona tondu hindi yo ndithiaga Kiambu na ndithia Keno ndithia bypass toigua arabu he undu mwega muno watutara na no wangenia live within your means yes akondo ko tondu tigana na akoro ni ukuhota wike cigo icio akire njega muno na nikio urona athuri ingi ni maragia depression urenda gukenia andu niki why ugie depression hau taru njoroga tira twetera mburigo wake ale no tidiage na hende one gufuliza ne mburi ni gukomba ukombire why ndugare within your means utidage ukihurira thimu ni Safaricom na bengi o wiganithie atutukenia uratukenia niki njendira tuhe namba hii nigetha ingigwa ndaheoga pressure ri ni nguhuragira ni nditigagira ni ngikona kaundu karangia ri ngwiraga wenda kundwara kurio kundwara undware no ni ndakauga nikanjeherera tuhe namba yaku nigetha mundu angigubatara uria angigukinyira andu mangoraga Keno Hospital Murang'a County na riu ndiko full time namba yakwa ni 0714 370 553 page Facebook page ni Jane Kiruthi ndakena asante sana hano tugutiria tabaraitu ya muthenya wa umuthi ya Inoro rucini na tukuroraga maundu megi horo wa ugima mwega wa meciria na no igua wamberore kimwiri giki ucokerore meciria ucokerore nginya maundu maku ma kanitha na ucokerore nginya maundu maku personal utanarigiriria na maundu maku professional tirira waigua mwiri taru nona ndia kwigwikia guthie ka break ndiricoka thaigana na mohoro maitu koguo niguhota kahinda ga komba kuhuruka na guikiria nitugucokereria na mohoro maitu ma ithari ria thaitha tuthocio mundu gwitwo nditwa ihura egutwara kuria county ni ya Kiambu mucemania na engineer Patrick Wainaina wa Jango roga magite kia governor county ya Kiambu na kiama kia independent dikana gitao kiama kia independent kana mundu kiumbe undu ucio ngi megukorwo nake thini wa studio hiri yake muri ni mundu roga county ya Murang'a na kiama gia Farmers Party etagwo Irongo Nyakera anakera rugama governor county ni ya Murang'a macio meko makiririe maundu megi horo wa urimi no kuria na njira ya andu aria marenda ituro itiganite ni to njoroga wagireji gucokerera mohoro maitu maithandi ya ithatu ndege muno ni break yako ndametora bypass nditeraga bypass ni ye correct nko thia kwiturura na kuna murimu ukite njoroge we kuri America muno murimu uretwa monkeypox na ne hutetie mabũrũri 11 nego ndĩritũ tone araumenya muno atwira uratamba muno ni tondu wake ndĩritũ ihora woko twire murimu uretwo monkeypox nikikiratuma utambe muno guo tondu tariu ngirora haha ri ngwenda twirore aratumire group-ine aroigire according to no matuo iguru according to WHO, monkeypox has now a fast infection rate because it is spread. Dikorekia hage. No tumete. Ne nditwa ihura. Thank you. Titago kukumago. Asante sana. Jitagwo Karangu wa Muraya na ndoka na ndumiriri njega ya kumenyithia ati taito cia